Niri ya gatunduri kwe muthuri wetagwo makohoko amwe wetagwo hirari utari mukenu gwake ni makohoko ndu raigua kundu wetagwo makohoko ndanaigua Lawrence yake riboti kuma gatundu ni gatundu kau area ya githoboko yes hirari Gachogo is not a happy man. No amurakaria. You see here he's an old timer. He's living on benefits. No riu he miaka okinyaga uri yake ria waigire keu waigite matuko magatene andu moyo ko na akiaugire itatanya muno yenjaga go njege kana ngware iyo njege ya kurari icoka marima marenjire yake ya mumo riu hau niho Gachogo gakireke riu ni kurora riu tuindo tugiacoka reirio gbo tondu tene wa teneri abrindaga nyau kuria Keren gaka kana Nairobi ikaharia Keren ndu ikarinde yes no ikaine muno yathagiria thungu tunyau to exotic breeds o ari breeder wa nyau no baka to baka ndakwiria he baka cia goro iria Persian cats yes na ingi hana ngari no Gachogo ithukia biacara kenderia muthungu umwe free influencer nyau ya gikara Nyawisi cia gicenji yes nyawisi ire ya kigurumuki na kuhita ndingoingo gacoke kora maitho ethiwa wanjiri ya ndingoingo no mwake tumume nyagu kiria ndingoingo ni yahoria girofu ona kigurumuki giki giko gitune na kia girini ri ingiria kiu ningi ni wacoka guiteka guoya ikoragwo ni heho riu akiendagia ke tonyau na kariko to kwendie tonyau tu akene coka ni uwe kagura kanyamuharia kanyamuharia riu ni arauga ni haha chetwo scheme hiyo muno gatagati ka muka na andu wao kumufiricisha kumuhata indo yes Gachogo ri kia koragwo nakio kana riu ndari nakio ni ari nakio kuria gwetagwo kimorori wempa kimorori yes ni kundu ku bururi urarahuka na miena eriku na kundu ku gwakuririe o rimwe ukukunuka o rimwe hua na itonga burado iria ci gataga ikaingira na hau yes bururi ucio no warahukire ni miringa riu ni akirika buroti hau ani marambite makarikanira uria magikaneana meke maundu 1 mangi mucii kwamba gwicorobia kumenya turakinyia ki rero hau gake kariri kena siringi ngima na njahirira ya mau 1.5 millions na mukania kwetu akimwira kia kiwa garurire muru uria mukuru akekua kamwira atiriri ni athukome ciake acari uria ndacaririe giendi ya bakari ariku yes ningi githe wendane Nairobi kuria kuri indo ni ethe indo agure kuria kwina raithi ona akeciake ciaketa ikambata arauga wene kwendia kwa ekwendia yes kurakioneka muguri na muguri uria woneka ri ni etanitio kiundu kihona kwa amuka no family imwe yes kuragituika to ni mundu mena rurira ari ogwo arenda gutwarwo kahora ri gwitikirwo atwarwo ke o kahora arakirwo riu naguo ri kahora ari no mwaka wambe onanie nditi yake ya kwanjiriria ya kwambia yes no hinya uria omukagia ndege niguo ke ukumituria riera-ini yes arakiambara maigirira mau matano makirite ki ngiri magana matano yes na kurari tuka gwatigara riu mugima milioni riu ni wakuriha kahora pole ni amba makumba kia matano uratuike kuheo mwaka umwe arihe akorwo ariha o kahora ucio ni muguri serious na mugunda okiguro ni imwe ya document ciothe mugatwara kwi okiri mukaiga kwa okiri especially okigura kahora tondu uria no endie o ukimurihaga na maratathi nyumba ri no ke mundu kumukunjira ici igere no menya ciaku ni ahuthirire igo gucokeria ni bara ni mwanjie ngucanio maraithio kwa okiri no riu ri it is now 5 months since na Gachogo ri ni kaigwo ni muguri uyu mbeca ni ciekire atia mbeca ni ciathirire ni ciakinyanire akiuga pana isi milioni no ararihagwo kahora yes ayo muthenya ni uguthi wigananie mathabu maku
Uigananie thaa. Tamsima. Turingithania na yakwa. Turingithania na yakwa. Uwe pana. Na kia mwenda kuiando niki. Milioni imwe wale hanari. Karithi kucigana. Pana no. Ona haria muihuriro tamanya igethira ni watengera kutuhenia. Paraeze mani. Aje wikiro mathabu ona mutumia no kumaka. Tonde cie niguo guthiaga. Yes. Kumba gathurire. Gatiarumagirira procedure maiguanire o mweri. Ni kagiara to intertwining guku gatagati. Akamuhurira. Muiritu Mwangi. Nundu wa hari. Ihandu ndi. Hengo ikerie tiro coke haria. No kiandike. No andike nigetha nundu wa ripo kiria rekundi. Aikaraga akenyura. Mwangi. Oi. Uri okwo. Ndiokwo ndie na uru. Ndaiguo ngatu cienda nyamai. Cietia hehio muno wa kahutiroi. No ukona igire handu tucoke oha. Aria. Something that wikiria. Mwangi. Oi. Ndirisa ndirandikithie kanitha na ni njambite kuiganai. Wina peptin. Ikio coke haria. Atire Mwangi. Neguawa. Ni baba gwa. Ndiria wiriga he kanyamu wande heire ngikundai. Na kingenia tondu gatire irumi. Ndaragiria rutamubia. Gakinyagia ki. Inya namana. Ndukindu manire shatu-ini. Ucoke oha. Oharia ibuku-ini. Gachogo no arathandura. Gachogo karorio transaction. Full scap ta 50. Ginya cia tiru. Mukaoragia atiri. Twarikanire o mweri. Nie ngiona maundu maingi batie kuona transaction ithiete muno 12. 12. Ici ciothe. Ni ndo ici murihaga. Awahuragira. Amwagia uragira. Ajire na gathina kanje atia. Ndimubange. Tondu tukiandikanire mugunda. No mwandike maratathi-ini ri. Nie ngeka atia. Ngakimuikiria. Na ngacisi wa kiri to ngeikagia na thimu. Na murihia na era transaction ciothe. Wacimia ri. Kwa maratathi mau kumahitukira. Iri Mwangi. Tondu kiwa mbeca cia thoguo ri urihite ciothe. Icio tumite jini nyamburari. No uyu. Acha muthe ajirie ni ekunjikiria namba. Mundu ucio ndimuikagirie 1000 mweri. Namba ndaguikiria ri. O gatatu ri. Mweri mweru kamuikiria 1000. Ni turi undu. Gachogo. Na riu tondu wakirwo ni 2000 Gachogo wa niiri tondu wombana na mugunda wa uria wothe urite no kombana naguo jeni nyamburu oyu ri igitowe oyu tumeirwo 8,000 muthe anjiria atiri mundu ucio ndumaira 2,000 ri muru wa nyina ri ni atuthwo ni ngunda yake ni ahenda cuma. Eci ngina cio nä irä ici rä ona må thea tondå haha ndå hä ndä o Gachogo gakirä te å guo tondå arä o haha rä gä rona ici ciothe cirauga mace må kami å cio nä å gå kä rigwo nä we nä ndumia nä yendagä ria andå kegi haha ero må ndå tio ti å ngä nä å cio no rä u hau no Gachogo karokä irie karauga atä rä nä mä kå njä tä kä ria njarie hau nä ho ndä ona tå kä hiå rä rio tondu riri njoiyeirwo hau njoi ya mbombo ri 270 iyo ti ndemu ngenyuite ndemu kari minu
Kare meno yothe rwera rugimari. Ona tũngĩtura nĩ rwathuri arĩa othe tũrĩ magakinĩ rĩ nĩ tũnyuĩte njohi ĩyo mũthee cikĩrĩ haha 270,000 no transaction ĩha wahũragĩra ũkauga tũtirĩ na ng'arũka Kare meno rwera rũgima nĩ anyuĩte ngiri magana marĩ ma 70 rĩ ona ũngĩthiĩ kũũria ũcio ũreta ndumia rĩ na nĩ nyine wa mũndũ ũmũhe gĩtĩo rĩ twahũrire mbombo ĩyo mĩaka ĩna kĩrũmanĩrio atekũrũgama Gachogo kaharũkĩtio na ithabu ithabu ici nacio nĩ ciaku icio nĩ cia Mwangi wa mĩtura nĩ ndamwĩra akamũikagĩria 200 yahoire na ningĩ ndatheri ngathiĩ ngarĩa rwere rũmwe rwa mũtwe kĩenyũ Gachogo nĩ akĩnina kĩea Naigua matano marĩa akahetwo mbeca iria gacokanĩrĩirie na rĩu kũratuĩka nĩ thiru rĩ nĩ ciringi 117 Oria atĩrĩrĩ Mwangi tondũ tũrĩ hana thoguo ici cia karĩa nduci nacio nĩ irĩkũ gwĩ kũndũ marĩ makĩnjĩra mathi gũcenjia rĩera makiuga ndĩmaikĩrie mbaũni magĩthiĩ karĩa nduthi yes icio ciarĩ cia kũhe we Mwangi aca wanjĩirie njoke ha o harĩa ndirica rĩ cia kanitha kawandĩkĩte cigana na nĩgĩte mwe ya 10,000 na 2 wagĩtũmĩrwo 12 maita mana nĩkĩ ya mbere ndiathondekirwo wega ngiuge turu ĩngĩ rĩu wĩka atĩrĩ Gachogo wani ũthiĩ kwĩ Jane Nyambura ũcio ũtũmagĩra 2,000 o mweri ũmwĩre haraigire mũthithũ rĩ mũrĩage kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu gũkũ ndigũcoka gũkũrugĩra Gachogo gatirĩ atĩkia ainĩire mũgũnda ũgathira gathi kwĩ wakiri rĩ kaherwo nĩ maũndũ maya mothe Gachogo ndĩmahĩtũkĩte na ngĩgerania na kĩ na marĩa ngoretwo ngĩikiri we ona wĩna mbeca cia mũndũ ngiri na ite igũrũ ena overdraft rĩtha inyanya na 44